Nĩ rũhonge rũrĩa rũthondeketwo o rungu rwa rũhonge rwa borithi, muoroto mũnene arĩ kũhe ũnyiti mbaru maabitha a ũtungata matũũra-inĩ arĩa moĩkaine ta ngao. Mũnene wa borithi Douglas Kanja arĩwe wanĩrĩire itua rĩrĩ kũhĩtũkĩra notithi ĩrĩa ĩtambũrũkĩtie mamwe ma mawĩra marĩa marĩrutagwo nĩ rũhonge rũrũ, arĩ hamwe na kũheana motungata ma kũgitĩra maabitha thirikari-inĩ, gũkinyanĩria mĩtaratara thirikari nene, gũtuithania ndũgamano, na oho gũkinyanĩria thayũ, gũthingatithia ũgitĩri rĩrĩa birigiceni cia gĩthirikari ciatabanio kana hĩndĩ ya magongona ma kĩbũrũri. Ndũmĩrĩri ĩno ningĩ no ĩtarĩirie atĩ maabitha rũhonge-inĩ rũrũ mekũgayanio na icigo, kaunti na wondi, na nĩ rũgũkorwo na mũnene waruo ũrĩa ũgũkorwo arĩ rungu rwa mũnini wa mũnene wa borithi. Oho no nginya mawĩra ma maabitha maringane na mawatho makonainie na rũhonge rwa borithi, na kũngĩkinya nĩ maikia mũndũ ngono, ceceni cia borithi nĩ ibatiĩ kũmahe ũteithio ũrĩa mangĩkorwo magĩbatara. Hamwe na ũguo, maabitha aya mena kĩhoto gĩa kwamũkĩra marĩhi ma nyongerera kũringana na ũrĩa kamicini ya borithi ĩgũkinyanĩria.